Mogwati mocenjie wa rĩera mathiĩte na mbere na kũgũmĩra bũrũri wa Kenya na mĩiyũro ya mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa maronania atĩ Kenya nĩ ĩtindĩkĩtwo nĩ mogarũrũku maya. Mbura ya munĩko yũkĩte rĩrĩ bũrũri ũrang'etheirwo nĩ ng'aragu ĩrĩa yarĩ nene kwa ihinda rĩa mĩaka 40 mĩhĩtũku. No harĩ kĩrĩa kĩronania ta bũrũri ũngĩkorwo nĩ hĩndĩ wanjĩrĩria gũcemania na morũrũ ma ũcenjia wa rĩera, rũhonge rwa ũrathi wa rĩera nĩ rũheanĩte mũkana wa ũhotekeku wa bũrũri kũgũmĩrwo nĩ kĩhuhũkanio kĩrĩa gĩtambũrĩkanĩte ta Cyclone Hidaya, kĩrĩa kwa mũtugo kĩonekaga ndĩa-inĩ cia Atlantic na Indian Ocean. The Meteorological Department and the IGAD Climate Prediction Application Center have issued a stark warning. Kenya may face its first ever cyclone. Mũtongoria wa bũrũri ndũmĩrĩri-inĩ yake mũthenya wa ira nĩ rakindĩrire ndeto ĩno. Our country must act decisively and swiftly to mitigate the devastating impacts of the present crisis and protect life and property. Kwa mũtugo a Kenya mamenyerete kĩhuhũkanio gĩa thĩ nyũmũ kĩrĩa kĩoĩkaine ta ngoma ciaka kĩrĩa gĩthiũrũrũkaga kiumbũrĩtie tĩri, no rĩu kĩhuhũkanio kĩa Hidaya kĩraiguĩka tarĩ rũthiomi rwerũ bũrũri-inĩ, na hihi tũkenda kũmenya Hidaya nĩ kuuga atĩa. Swala hili la kimbunga cha kwanza ni jambo ambalo hatukulipokea kwa uzuri, kwa sababu ni jambo ambalo limeenda kutupokonya chakula ambacho ni mahali ambapo tunapata chakula chetu. Ataaramu na arathi a rĩera moigĩte atĩ kĩhuhũkanio gĩkĩ kĩambĩrĩirie mũhuro wa Indian Ocean mĩena ya bũrũri wa Tanzania na gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Archipelago, ũkĩrĩkana kĩrĩ na ũraihu wa mita 7.9 kana fiti 26 na kĩrahurutana na thibidi ya kilomita 165 harĩ ithaa rĩmwe. This cyclone named Hidaya could hit any time and is predicted to cause torrential rain, strong winds, and powerful and dangerous waves, which could potentially disrupt marine activities in the Indian Ocean and settlement along the Kenyan coast. Swala hili la kimbunga cha kwanza ni jambo ambalo hatukulipokea kwa uzuri, kwa sababu ni jambo ambalo limeenda kutupokonya chakula ambacho ni mahali ambapo tunapata chakula chetu. Kĩhuhũkanio gĩkĩ kĩrambĩrĩirie mũthenya wa ira Tanzania gũkĩrĩkana gĩgatirihĩka mũthĩ wa rũciũ, kũrĩa morũrũ makĩo mathiĩte na mbere na kũgũmĩra raia a Tanzania makĩria kũragwo thitima matũra maingĩ bũrũri-inĩ ũcio. Imeathiri watu wengi wote ambao wanadili na mambo ya baharini, hata wale wasafiri ambao wanasafiri kupitia bahari nao pia wametaathirika, kama itabidi wasisafiri wangoje mpaka kimbunga kiishe. Gũkũ bũrũri-inĩ arathi a rĩera moigĩte atĩ ona gũtuĩka ũhotekeku wa kĩhuhũkanio gĩkĩ kũgũmĩra bũrũri-inĩ gĩkĩro gĩa thĩ, moimĩrĩra makĩo bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩ megũkinyĩra matũra maingĩ gĩcũa-inĩ. Lakini sheria ipo ya BMU inasema kwamba ikiwa wewe unahitaji kwenda baharini, lazima ufike ofisi ujisajili, useme boti nayoenda inaitwa nani, unaenda na wavuvi wangapi, uko na nyenzo gani, na utaenda saa ngapi na utatoka saa ngapi. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũrathi wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ David Gĩkungu, gĩcigo gĩa gĩcũa-inĩ gũgũkorwo na mbura ya gĩkĩro kĩa igũrũ, rũhuho rũnene na makũmbĩ kwambĩrĩria rũciũ, no aikari na atongoria mĩena ĩno magĩtarĩria maũndũ maya nĩ mambĩrĩirie. Katika hali hii ya kimbunga kuna athari kubwa sana ambayo imeathiri wavuvi wasiopungua 17,000. Na tunapozungumzia wavuvi wasiopungua 17,000, tunazungumzia walaji zaidi ya hao. Na nĩguo kũnyihia mĩtino na ikuũ, thirikari ya Kilifi nĩ ĩrũgamĩtie ũtegi wa thamaki iria-inĩ rĩa Indian Ocean. Tutakuwa tunafanya patrol ya bahari kuanzia masaa ya asubuhi hadi jioni. Watashika doria kuhakikisha kwamba hakuna mvuvi ambaye ataingia ufuoni mwa bahari ili kuvua samaki. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.